na ndeto ici kama wakang'ethano arimo muno guciaria mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria o ndumwe na mawoni kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488 oho ningi itakire na mundu uhigireire mwena-ini ucio na nikio ndirethire Dagitari Eric Maringa. Dagitari Eric Maringa ni development economist fegi etagwo Africa Development Bank Group. Fegi ingi ni gucigua tuciguaga no ni mafegi maria manyitagirira maundu manene thiini wa Africa. My brother Dagitari Eric Maringa githika rucine ndashokia gatho, karibu sana. Na ndashokia gatho kama wakang'ethe na no nyende gucokeria ginya Inoro TV na Royal Media niko haririria interview no ndashokia gatho. Thengi muno. Tereke twambe tukumenya ni nyendaga kwe mundu kanya kau no ndo hi mundu takoi hindi mundu akuna ria mbere guko kwa Inoro TV. Eric Maringa no. Okay, he maritwa ni Eric Maringa thekia wa Mariga. Njiarirwo Nyeri kundu gwitwa Ngarithi. Aciaria kwa mandikirwo ni thirikari. My father is surveyor no my mother nake akiri aikari housewife kana aikaragia nyumba no kihumo gwitu ni Mathira kuria kundu gwitwa Kanjuri Magutu Mathira East na nikuo mucii ngagicoka ngarererwo ku ngarererwo na Nyukie ngagithomera okuo na ngarikiria cukuru orokuo secondary. Reke tuhe karugano thii na mbere kuma kurikia cukuru ucio Maringa nginyoka ikarira ko Inoro rucine. Okay, ni wega muno ndathomeire cukuru gwitwo Consolata Primary Nyeri hari handu hakuhi na thibitari ya General. Ngicoka tondu my father akiruta wira kwa thirikari akiro transfer githie na Nyukie no ni agicokete kuhuruka kahinda gaka na ona my mother no acokete kukihuruka ngicoka ngithi kuria Ndorori Primary hari hakuhi na thoko na hakuhi na stadium ya Nanyukie ngikirikia ku kitongoria cukuru itu Ndorori Primary. I was number 1 and also one of the best students in Laikipia district Elgeyo Ciari district mbere ya Tugete county. Ngiadmitwo Nanyuki High School na nikuo ndagithomire from 2003 to 2006. Kurikia 2003 to 2006 ngikihituka kigeranio ngigia grade ya B ngitwo kuria Egerton University. Na hidio no rio nayo Nazarene Africa Nazarene yake abageria program cia commerce neo maundu ma biashara na tukiaria na my grandfather uria ugithomithitie tukirora option iria ciakire kuo ona no mari na scholarship na na tondu akire waciari mahurukite riu maundu ma githomo kwa maritu tugicoka ngigira Nazarene University uko Ngatarongai ngirikia mwaka wa 2009. Kurikia 2009 he program shita graduate trainee ngicoka ngiandikwo ni Kenocobil Nairobi na ngikeruta kuwira mwaka mugima. Good. Wiro yo rutaga kuria Africa Development Bank Group ni uliku nani wake? Okay, the development economists kana mutaramu wa maundu ma uthi wa nambere na kurora ukuria wa matura no rutukiroraga mafurori tofauti Africa ngima. Africa rina mafurori 54 na ni rugikorwo nugamerire mwena kuria Southern Africa kwa mafurori ta Zimbabwe, Mozambique kukirora ni mibango iri tugiteithiriria thirikari guteithiriria mohoro okuria wa mafara mai gwikira mai gwikira thitima nginya gukutukirio kuo maundu ta Thika Road na fadata icio keno marwa no fengi twiragituika guteithiriria mibango ino ninyi murakithia fara icio niguo koguo fengi yanyu na njetikiria ngikoria tule tita fengi ici ingi cia kawaida cia ici tuingiraga tukaiga tukirutaga tugitumaga mishara itu kuo ino yanyu ngane ya mwanya muno Maringa niguo icio na githungu nicio cita commercial banks kana ni fengi iria mundu agicokaga cikona personal banking niguo ri mundu kiumbe ni uguthi wige mbeca ciaku uga save ugacoka ukahoya ka loan no ri fengi ino itu ni muhiano wa fengi iria nene ya thi iria gwetwo World Bank no ro no tugwetwo twe limited na continent ya Africa ni tuteithagiriria mafururi muno kuma mafururi maheo yathi tondu mafururi maheo yathi mafururi maingi matino uhoti wa gubanga mibango yao koguo riu tukagicokaniriria mbeca o fururi ukaruta mbeca nigetha mbeca icio cigatuika cia guteithiriria kuria na uthi wa nambere mafururi koguo mbeca cianyu ciuma kuri mafururi ma 54 ma Africa members niguo member countries niguo arafu mumenyaga atene muradi uriku mukuya fururi ngania. Okay, riu turutaga wira muno na departments of planning, ministry of planning. Riu akirora department of planning makorwo na mibango iria riu marabanga makamenya kuringana na mibango ite ya vision 2030 kana vision ici to short and medium plan. Riu ni plan iria tubangite miaka 5 uguo turenda kurehe mai matura-ini turenda kuhingura
mabarabara nigetha riu gukorwo na mabũrũri makinyitana maundu maya ma regional integration riu ni tukihotaga kwaria na policy makers kana ataramu aria marutaga wira guku Ministry of Planning na Treasury tukahota kurora ni priority projects iriku kuringana na kigina kiria kiriho ndiakurora ndagitari Eric Maringa no uri mundu mwithi uri mundu munini uhotete atia gukinya hau ukinyete nginya ugakorwo kiruta wira na fegine niyo thiini wa Africa. Okay, ni ngatho na nguga muno na ndinyihitie muno ni Ngai ukihotithĩtie gukinya hau na aciari akwa makiheire base hanini na my grandfather uria agithomithirie na kuhe values cia muturire kuringana uria mundu agirire gukorwo na mentorship kana gutarwo kurora opportunities na muno ugikorwo riu turi era ya digital platform kana maundu riu mari in the digital space ugikorwo ati riu waikara nginya haria muci no ingire thimu-ini yaku no ingire computer-ini ukarora ukona scholarship opportunities kuria cire tondu ndikena ko bill oguo gugwetete kama wakang'ethe nikuo ndacokire kugia scholarship ya guthi South Africa gwika masters yakwa riu twaheagwo break ya ranji thaa mugwanja nginya thaa 8 na kahinda kau tu ndandikwo mucara ndwari munene ndakahuthira kahinda kau gukigira cyber cafe ukirora opportunities na ndagicokire guteithika kugia scholarship. Good, thank you. No wakaginya haria riu turi ha opportunities kana mieke ya gwikuria andu ingi ethi guku gwitu Kenya ona thiini wa Africa moya tigutire na mieke ni kwanyitanire ni gwathingimanire mundu ndarona ta rucio rwina undu rungi murehera ungimera atia kwina mieke iha niguo no tukiuge kuma mwaka wa 2000 mabũrũri maingi nginya guku gwitu opportunities ni cithiite cikinyihaga hau ni ma ogwa agweta kama wakang'ethe ni undu wa development na muno nginya andu gukorwo makiingiha na riu kigena igakorwo kiri kinini riu muno nigetha uhote gutap into some of these opportunities kothi iria ugucagura uri kurikia cukuru ugigitwo nginya college tuge ni weto college kothi ta ici cia vocational courses ni kothi tene citirahetwo uritu ni thirikari na ni kothi citarahetwo uritu muingi nginya ni aciari no riu no ngithiururuka matura-ini ta guku Kiambu, Juja, uthii Kamuru urona majumba manene magiakwo marabatara plumbers, marabatara electrical engineers, ni marabatara andu a gwikira roofing na ugicera matura-ini maya mafundi aria marathondeka micii no ni urakora mundu apakite pro box yake na o ihinda-ini riu ugakora mundu wekite degree fulani ndarahota kuona wira koguo kindu gigwitwo mentorship kana utarwo ni andu fulani no utarwo ni muciari no utarwo ni mutungatiri no utarwo nginya ni cifu wanyu na riu gukirira andu aya metagwo even celebrities and andu aria makoretwo riu mehotithitie miena-ini yao aikoni indo wa umemerekia hena andu ta Kamau Kang'ethe umoikaine muno bururi-ini na ugakorwo ukimwandikira message ukamwira Facebook ukamwira no nyende gukorwo ngituika ka kuingira kothi-ini ino nigetha nyone ma opportunities koguo muno hau gatene ni riria turatumaga CV ukoya CV yaku ugathiururukia mawabici no riu no nginya mundu munini kana mundu mwithi ukageria gukorwo na strategy tofauti ya gwetha wira wakinya ni gwetha wira no guo ukagituma CV yaku no ukigerie ukahura nginya mirango-ini ukaingira kuria social media ukariria andu aria wona magigukenia nigetha hote gwitwara kahinge neguo no aingi maingira thiini wa social media amwe ao ti othe matikumihũthĩra no guo ndagĩtarĩ Maringa roiga mekumihũthĩra na hũhi na irumi niguo hau atia niguo na no tukiuge ni mahitie muno tondu waingira social media ta guku bũrũri-inĩ witũ na nginya Africa ona ugakora andu makiaria mĩario itari ya undu wa ugima na social media no irahotithia andu amwe gukorwo makinyete hari uri ukona mundu ena kamera yake ni akuhota kwirekodi agacoka kamemerekia maundu akahota kwihotithia no nawe ukagura bando ciaku na muno nginya ugakorwo ugikoba bando ciaku no handu ha gwika kindu kingi gutwara hau mbere ugakorwo ugicokia thutha na miario imwe itagukiendeka koguo no ngerie gutara andu anini thimu yo yaku ina ona uri kuria gicagi-ini uri kuria Kiharo uri kuria Karatina uri kuria Naikuru icagi-ini ciothe bũrũri wothe no huthire thimu yaku gwetha opportunities aikone scholarship aikone ni kurecord video aikone ni kindu kingi gutwara hau na mbere na ndukakiuge ati ni uguikara hau ukue ngoro ndugakue ngoro geria rore opportunity andikira na riu nginya riu no tugegerie tucokerie thirikari tu ngatho tondu
thirikari na president witũ William Ruto rĩrĩa erĩgĩte gũthiĩ gũkũ Korea nĩ aririe ũhoro wa diaspora. Kenya nĩ ratũma andũ aingĩ mabũrũri ma nanja na mawĩra mothe. Kenya nĩ yoĩkaine mũno na maũndũ ma hospitality. Ũgakora andũ arĩa marugaga kana andũ arĩa marutaga wĩra mĩkawa-inĩ nĩ magĩa mawĩra na gũkũ nja. Andũ arĩa marutaga technical courses magĩa mawĩra na gũkũ nja. Na maũndũ maya nĩgetha ũhote kũmenya kũrĩa mawĩra maya marĩ no thimo yaku ũrabatara. Nĩguo. Good. Mũndũ amĩhũthĩre ĩmũikie mbere. Nĩguo. Tie mũcokie thutha. Nĩguo. Good. Rĩu ndagĩtarĩ Maringa nĩ wari ũhoro wa courses. Kwĩna ciana ici irarĩkiri form 4 mekorwo magĩthi college na angĩ magĩthi university. Mũndũ no ayũrie mũndũ angĩmenya atĩ nĩ kothi ĩrĩkũ njega. Mũndũ angĩmenya atĩ nĩkĩ gũthomera. Okay. Nĩ tondũ courses nĩ nyingĩ. No njuge kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Kamau. Tondũ mũndũ endaga kũrora maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ passion. Ngoro yaku nĩkĩ ũraigua yendete mũno. Nĩ ũraigua wĩ strong mũno. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũkeyũria nĩ hahe na opportunities kana ha ndingĩona wĩra. Ũkageria rĩu kũrehe maũndũ macio merĩ hamwe. Tondũ ningĩ ũngĩkorwo nĩ wendete ũndũ no gũtirĩ na opportunity no ũcoke wage wĩra. Koguo nĩ maũndũ merĩ mũno wagĩrĩire kũrora mũno ũkĩgeria gwetha kothi ĩrĩa ũgwĩka. Na no ngĩkiuge andũ amwe makĩrĩ na andũ a kũmatara nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Aciari amwe no makorwo mũndũ mũciari wake nĩ mwarimũ, mũndũ mũciari wake nĩ nurse, koguo ena gĩthomo angĩhota gũtara. No harĩ arĩa nao matarĩ na mũndũ wa kũmatara. Na rĩu hau nĩho rĩu nginya mĩbango nginya kũrĩa matũũra-inĩ. No arĩrie nginya your neighbors, no arĩrie nginya mũtungatĩri. Akageria gũkũnyitithania na various people arĩa makĩhotete kumĩra matũũra-inĩ macio. Tondũ mũndũ ta chief kana sub chief nĩ akĩoya itũũra kũrĩa mũikaraga, ndĩramenya andũ arĩa mangĩhota gũkũnyita guoko. You just need to ask for orie career guidance. Na tondũ we nĩ ũceragĩte Africa ĩno na wĩra ũyũ waku wa kũrĩa kwa Africa Development Bank Group. Nĩ mĩaka ĩrĩkũ wonete ĩrĩ gũkũ Africa? Yuthi manjĩraga tũtirĩ na mbia cia kwanjia wĩra. Wĩra nĩ wendaga capital, maũndũ ta macio. Nĩ biacara irĩkũ ũguo ũrona cingĩkorwo igĩtigia? Okay, nĩguo tondũ ũngĩkĩrora na International Labour Organization nĩyo makĩroraga maũndũ ma labor kana maũndũ ma wĩra. Marauga gĩcunjĩ gĩa 60 60% nĩ arĩa yuthi arĩa matarĩ na mawĩra bũrũri-inĩ wa Africa. Koguo no nginya wĩcirie angĩkorwo ti kwandĩkwo nĩ wĩra ũrĩkũ ndingĩandĩka, nĩ kawĩra karĩkũ ndingĩigĩra ndĩ mũndũ kĩũmbe. Na rĩu maũndũ maya ma online learning no ũhote kũhingũra nduka yaku nginya production. Mawĩra ma production mawĩra mangĩhota gũgũteithia mũno ũngĩkorwo kũgũra equipment ciaku. Mawĩra ma online learning mawĩra ũngĩhota kũiga ũndũ ũngĩ na mũndũ no ngiuga agũgĩthi kahora. Maũndũ ma construction mĩako nĩ handũ ũngĩhota nginya kwĩna mbeca. Na no ngegeri kuuga ũguo tondũ nĩ ngĩhotete gũthiũrũrũka nginya gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ndĩrona mĩako nĩkuo kũrĩ na mbeca. Na nĩ kuma gũkũ thĩ nginya kwendia thimiti, kwendia nginya waya, tũmaũndũ tũnini nĩtuo ũrakora andũ nĩo mehotithĩtie gũthiĩ na mbere. Koguo maũndũ ma SME nĩ ũkũkĩrora mũno. Korwo nginya maũndũ ma ũrĩmi no ngĩkiuge ũguo, wĩna ng'ombe ciaku cia iria no ũhote kũiga zero grazing kũrĩa ũrĩ wendagie karia. Koguo agriculture is also very important, nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. No agriculture no ĩrabatara capital. Nĩguo no ĩrabatara mbeca. Na mũyuthi ndarĩ. Nĩguo hau nĩ gwĩtĩkĩrania nawe bwana Kamau wa Kang'ethe. No mũndũ kĩndũ agĩrĩire kũiga meciria-inĩ make no nyambĩrĩrie haha thĩ. Waiga kaũndũ kau meciria-inĩ maku ndũgũconoka kwambĩrĩria na ngũkũ ciaku 10. No kĩrĩa rĩu yuthi mekĩte mũndũ wothe arenda kwambĩrĩria harĩa igũrũ. Koguo meciria ona capital gĩkoragwo ĩtarĩ kuo no ũkĩgeria ku approach various no he andũ fulani makĩheanaga maroni. Tukiuge nginya rĩu thirikari na mũbango ũyũ wa Hustler Fund no ũgĩgĩthiĩ mabengi-inĩ ona gũtiga gũkũ gwĩkũritũ ũngĩhota kwaria na andũ arĩa mangĩgũteithĩrĩria ona okorwo nĩ ũkũgĩa ngiri ciaku 10 kana 20 ũhote kũiga wĩra ũrĩa ũrona ũngĩgũtwara hau mbere. Wagweta ũguo ndagĩtarĩ Eric Maringa ndaririkana mũndũ wanjirie na tũtegwa twĩrĩ. Nona tũtegwa nĩguo na gũkũ icagi-inĩ andũ matiendete gategwa, mendaga kamori. Nĩguo ũcio anjirie na tũtegwa twĩrĩ na hĩndĩ njĩrĩga gwake ndagakũrire na ndegwa rĩu hakuhĩ mũgwanja. Nĩguo arerete akarera agũraga ngiri tondũ nĩ ta gũteo tũkorwo tũgĩteo. Rĩu aranjĩraga ndegwa ĩmwe hau nĩ akwendia kuma 8,000. Na ũkakĩona na yahota gũgĩthondeka mbeca ciake. Akĩrĩ na 100,000 hakuhĩ 600 hau. Nĩguo na nĩona nĩ mũndũ wambĩrĩrie na gategwa kamwe. Haya, good. Warora ta economist nĩ ũrona economy kĩagĩra tondũ ndaiguire twerwo twĩnyitie mũcibi mwaka ũyũ. No ngiuge tondũ wa maũndũ matiganĩte kwaria maũndũ ma international debt kana maũndũ ma thirĩ wa nanja, economy, global economy, maũndũ
more economy hana kuja ni ukorwo ri mwaka murito no ti gukiuga mundu agikue ngoro koguo no kione indo fulani cikiongekereka duka-ini no muno ni undu wa structure economy na no giuge ti Kenya wiki turaumire kahinda ga covid na riu turi mwaka wa gatatu kuma tuma covid koguo economy nyingi ni hindi riu cirahota gucoka inyu ta economist Dagitari Maringa niki muroraga gia kumuonia ni kurakura kana ni kuracoka thi. Okay. Hao ni kiuria kiega muno na anja yakwa ya mbere gukorwo youth makigia opportunities kana ayuthi maikorwo marona mawira. That is the first point. Koguo mu youth eko ni arona handu ha kwenyitirira ni rona ni economy ni rakura ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri kugikorwo indo ta miako ya bara ni rahingura icagi-ini na matura-ini andu makorwo marendia ka iria riao marendia kahua mundu ni ahota kuiga ciringi ciake muhuko ni urona ni economy irakura koguo maundu matiganite ta maundu ma kuhingura barabara maundu ma mundu gukorwo na mbeca ciake muhuko-ini ni maundu monanagia economy ni rathi na mbere na nginya youth gukorwo marona mawira kogwa okay gucoka thutha economy no ni regire ndiroya ni ki muroraga hau na hau he kindu gitwa inflation na githungu no ngiuge ni ciringi gukorwo ni raga hinya ugakora wina ciringi yaku na ni wathi kugura karia wakora karia nkarongererwo wathi mukugura mugate wakora mugate no ongereirwo na gicunji fulani hau na gukorwo muno ni economy igikorwo itareka wega muno haya taru ithu economy itu ni kurima niguo ndio ngiuga ati horo wa urimi okay no tukiuge Kenya ndukona urimi wa mithemba iri urimi wa mbere ni subsistence farming na gicigo kinene muno guku Mount Kenya ungithi kundu ta Githunguri ni ukora andu ingi makona ng'ombe cia iria na gukona kiria twita commercial farming teria President Ruto araragiriria uhoro wa galana kulalu kuria coast koguo muno na digida jari muno wa subsistence farming tondu niyo gicunje kinene Mount Kenya tukoragwo tugika ati ni muno no tuhote ku access farming no tukorwo turanyita fertilizer no tukorwo ni turanyita mbego cia kurima maundu maya mothe mahota guteithiriria murimi munini kwiyukiria indo ta nginya ni ahota kwendia iria to muno urimi ni maundu meri kunyita input iria kunyita fertilizer kunyita indo iria cirabatarika na muno kana ni ndirahota kwendia kiria ndahanda no gugikorwo ndirahota kana indo icio igĩ citiranyitana ni kumenya hau hena mahiti he kindu kira girathi uru kuhota kwendia ni gukinyia kindu kiu thoko kana ni gukinyia kindu kiu thoko na kione muguri okay hau oria kiuria kiega muno no njugi uguo na anja mbere gukinya kindu kiu thoko ta kurehe mboga ciaku Marigiti kana gutwara thoko ya Karatina cire gukinya haria ona cingikorwo ugicikinya haria cikorwo citikugurwo hau no ukorwo kiuria ciuria nyingi muno we uri murimi no uria nginya uragukuira murigo ucio gukinyiria thoko-ini no ugikorwo ni urahota tuge uria uragukinyiria uria uragukinyiria indo ici thoko-ini ni arahota guthie na agacoka iyo ni agirie gukwira ati indo ciaku ni ciretekeka kundu mataoni tofauti koguo no njuge undu wa mbere o uguo kama waka ngethe gukinya indo thoko ni undu umwe no muno kugurirwo na hau niho ndireciria hako he harito tondu ni gukora na guku mena Nyandarua Kibibiri Jafini ugakora kwina waru cire kuo kuga andu mena waru migunda-ini no wakinya Nairobi ukaigua gutire waru mikawa-ini koguo riu hau ugakora hena kaundu gatarathi uria hagirire kunyitithania murimi na thoko ningi ona to kugurirwo wega kugurirwo bei njega tawi ndio kurari siasa ri ni marauga gohoro wa GMR guaranteed minimum return. That is correct. By the way ni kinyu na inyu maruni mugituhe no ginya ma conditions maingi no njuge tondu mbeca ici kuri maroni mithemba iri kuri maroni maya metagwo grant financing kana roni ruria ukiheagwo no kaheo soft term gukorwo ukihikwo kuriha na he maroni maria magoro na nigetha ukorwo ni uraheo mbeca ni mundu kana ni mabũrũri ma nanja no nginya makorwo makimwira muohe mucibi wega nigetha kigina kiria murarogota kihote kuriha roni ru nikio wona condition cia muthemba tofauti cigiuka ukaigua kuhe condition ici murerwo no nginya munyihanyihie mishara no nginya thirikari nyihanyihie aruti a wira nigetha muhote kuheo ngombo nigetha muhote kuriha tondu matirenda mukorwo muraheo mbeca cikorwo cirathi kuriha mishara dore ure ona nyo fegi ici iri riria mogwa andu mafutwo ri nigetha kana thirikari nyihanyihie andu ri
nigetha ikomberwo ri ku ti guthondeka thina iguru wa thina ungi. Okay, hau no uga kiuria kega muno kamere kama wakang'ethe na ndikuga muno kuga andu mafutwo tando kunyihanyihia uritu wa mishara tondu ugikora department imwe ugakora he na rutia wira muruti wa wira moragia mbeca nyingi muno ni wira ungirutwo ni andu atatu ko ni kunyihanyihia mishara na muno ndi guhuthira itore ko no ngiuge huthira na githungu. Okay, no juge the higher cadre of management ugakora ni uranyihanyihia ugakora kwina ma director ingi kabonini mararihwo mushara wothe no guku arutia wira nio mararihwo tubesha tunini koguo muno ni kuga tunyihanyihie structure cia management na tukona alina departments. Warora Africa no itore ena rucio rwayo rahuruona ati Africa kwena mwehoko na niguguga fona kama wakang'ethe kwena mwehoko muno ni undu wa mbeu njithi tondu riu mbeu njithi ni rahota gutake the opportunities iria ciri kuo marahota gwituma tondu kahinda karariho mundu aronaga wira tondu ni weng'ania ndenda kuingira KMTC no ginya nyitwo guo kongetha get placement ko no riu gukinyite kahinda ati we wina talent yaku kana wina kiheo giaku kiria Ngai akuhete no kihote gugutindika au mbere koguo no njuge kwina mwehoko na mbeu njithi twagerie tutigakue ngoro na mundu ndagetigire kwambiriria haria thi wona ginya wira ugitwo kwa Royal Media kana ugitwo ku Inoro TV na wira ona ndukurihwo uteithagirie kunyita kamera kana uteithagirie ndukakue ngoro tondu hau niho njira ikuhingukira kindu kiuru na gucokera oro ringi mbeu njithi no ginya twenyihie tutikende maundu manene na ihenya ni twenyihie nigetha hau mbere hakorwo hari hega. Nayo ni point njega twenyihie tutikende maundu manene na ihenya nigetha hau mbere hakorwo hega. Dikana ni ucerete centro ino itu kana guku bururi wa Gikuyu wega kona ukwana niki wonete gya kumakia. Okay, ni njeraga muno no njuge matura-ini Kiambu, Murang'a nginya kuria Karati na gwitu mucii na ni hotaga gucera na gakiona maundu ma njohi cia ibango ni cithukite cikaharagania mafamily wakora family anake anini matiraruta wira matinda abroad metukanitie na maundu ma ndawa cia kurefia koguo ni kaundu gwiciria nginya macifo magirire mahurane nako muno kau ni kaundu ndirona kaundu karaturehera thina muno gicunjĩ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na twaga kwĩmenyerera no guku gwetera uguo kama wakang'ethe tutithiĩte handũ hega. Haya ndiero ngũgĩthie nĩ mũndũ etagwo Martin Kangangi no ndĩmwĩta Martin wa Murang'a Shuttle nĩ arakwĩrorera aragosalimia Maringa. Nimesikia ni mtu ya nyumbani Gesha pale Kajore kana Kajore waambie amesalimiwa na Martin Kagagi. Ni ndageitheka ni mundu wa gwitu ndamumenya. Haya, good morning Kamau, niko ndani ya mjadala. Huyo Dr. Maringa ni shemeji yangu, very hard working man. Mtu ajira shemeji yake. Shemeji ni shemeji tikazi. Shemeji ni inlo yatagwo Megwe wa Kaguba. Ndacokia gatho. Megwe wa Kaguba. Shemeji ni inlo. Negwe. Gonata shemeji tarekeria cousin. Binamu niyo cousin. Binamu niyo cousin. Aya thegi muno. Mundu ungi wajira akili ni nywele na kila mtu ana zake. Na tondu ni kurikia turarekereria ri. Diwe ungituhe muhoko uriku. Nitwathomire university tukigia na degree tugithi college tugithoma no twi mucie tondu nitwagire wa gwika twi mungetho tikwenda gwitu nitwagire wa gwika thino weku waje hitu tumenyuwa nuria tumiyendete tumenyuwaga nundu wa matarania tumenyuwa gutuke mundu akomere tondu nitwahania ta tugute mwihoko nitwahania ta tugutuika andu mataremenya tondu twathomire na tukiaga mawira nikio tunyuaga. Nigwenda kuhe muthikiriria kana mwiroreri mwihoko ndimwire certificate yo yaku ona polytechnic kana certificate yo diploma yaku wina yo muhuko ndugakue ngoro no utanagia handu ndugacagure wira wona handu ungihota kwinyitirira ndugetukanie na maundu ma matura-ini na maundu ma njohi no uthii uteithiririe handu nduka-ini no uthii handu ugiteithiriria urie gibarua ona korwo no kia mwako-ini tondu wira wa gukora uri wira ndugagukora wi mucie
ko witume na ndugacagure wira neguo good he mundu rori atiriri na no kiuria kiaga uhoro wa guthoma computer science iyo ni kothi ingikona mawira ni kothi njega muno tondu ngirora mabũrũri ta South Korea mahotete gucenjia economy ya structure economy ni undu wa maundu metagwo management information systems kana uhuthiri wa technology na hau niho foundation computer science ni foundation ya maundu ma technology koguo ni kothi mundu angihota gwika na one mawira kuma kambuni ta Google kambuni ta Apple maria mathondekaga macini ici twiroragĩra nacio LG na kambuni ici nene okay na nginya ngĩoka rĩu ta kũndũ gũkũ ta production inĩ he andũ metagwo multimedia experts andũ arĩa rĩu mahotaga gũ control macini iria rĩu tũrahũthĩra kũmemerekia wĩna kothi yaku ya computer science either degree kana diploma nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra gĩbarũa kana wĩra ndũngĩũrĩra tondũ ningĩ to gũthoma nĩ wega gũgĩthoma ningĩ rĩrĩ ũndũ ũrĩa ũgũtwarana na nĩguo kana tigo na ũrĩa kũrĩ ndetikani nawe ũthome nĩgetha either wone wĩra wa kwandĩkwo kana wĩra wa kwĩyandĩka nĩguo itatwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũtaũku waku ndagĩtarĩ Eric Maringa ũkĩrĩa rĩ ciĩtagwo scholarship nĩguo cionekaga atĩa okay HEP scholarship mĩthemba ĩrĩ HEP scholarship ciheanagwo nĩ thirikari ya Kenya ũgĩthiĩ Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation International Trade warora portal-inĩ he mabũrũri mahotaga gwĩka maũndũ metagwo collaboration ũgakora bũrũri wa Japan nĩ ũraruta wĩra na bũrũri wa Kenya ũteithia anake aitũ mathiĩ kũrĩa Japan magathome course fulani koguo ũngĩhota gũcerera website ino ya Ministry of Foreign Affairs nĩ ũkũhota kuona collaboration cia government to government angĩkorwo tiguo no ingĩra harĩa Facebook he page ĩtagwo Opportunities for Africans ũkona kothi fulani ciratũmwo hau nĩ andũ tofauti koguo no nginya ũkorwo ũgĩtũma ndũgeterere kũreherwo form nyũmba wĩtũme rora opportunities atuga turore ha website ino he website ithatũ he ĩmwe ĩtagwo Opportunities for Africans ĩkoragwo Facebook ni page ina ũrũmĩrĩri wa kuma makĩria 200 andũ kuma Ghana Nigeria na scholarship nyingĩ cia Korea cia Japan citumagwo hau youth opportunities ni ũhotaga gũkorwo he na opportunities hau na no ũcoke gũkorwo ũkĩrora ona ĩngĩtwo Global Opportunities for African Citizens hau nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona opportunities tofauti cigĩtũmwo nĩ andũ mahingũrĩte page no magakorwo makĩrora opportunities tofauti magaciga handũ hamwe na ũgagĩthiĩ ũkona kothi ĩrĩa ũngĩenda gwĩka nĩ kwĩna opportunities nĩ gũthiĩ China nĩ gũthiĩ South Africa nĩ gũthiĩ America na imwe cikorwo he maũndũ merĩ he full scholarship ĩrĩa wakorwo ũkĩrĩhĩrwo nginya ndege wakorwo ũkĩrĩhĩrwo gĩthomo gĩaku na hingĩ ciĩtagwo partial scholarship ũkarĩhĩrwo gĩthomo na nĩ ũkĩona andũ nginya magĩka harambĩ ũkaigua mũndũ nĩ aragĩire scholarship no tigiti nĩguo neguo na nĩ andũ genuine but make sure ukakirora verified pages iria cigũkorwo na gatiki ka blue neguo nigetha at least ũgakorwo ũkĩmenya ũradil na comment ũndũ gũkĩrĩ na andũ tofauti andũ majia mzamkato kabisa ndagĩka ĩmwe ugohoro ndagĩtarĩ Eric Maringa na ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũka na gũtũtirihĩra kiumia gĩkĩ kĩa Inooro Rũcinĩ ũndũ wa mbere ndingĩenda gũgũcokeria ngatho Kamau wa Kang'ethe na nginya producer na director show ĩno ya Inooro TV na no ngeri gũcokeria fraternity ya Royal Media Services ĩtongoretio nĩ Dr. SK Macharia ndĩkũhe opportunity ĩno tũhote kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na andũ athikĩrĩria aitũ othe kũrĩa marũma bũrũri ũyũ macigo-inĩ ma Mount Kenya he arĩa magĩkoragwo nginya kũrĩa Oloitoktok Laikipia Kitale mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV tonio station iratongoria na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ kũkũhe career guidance na mentorship na mũndũ angĩkĩenda kũnginyĩra nĩ ngũgĩtiga details ciakwa citige rĩu okay namba yakwa nĩ 0723 846 921 na no ũkorwo ũkĩnginyĩra nginya harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook njĩtagwo Eric Mariga Twitter Eric Mariga na LinkedIn njĩtagwo Dr. Eric Mariga no nyandĩkĩre ka message na nĩngũgĩcokia nĩguo na ndatinda ngĩgwĩta Mariga kumbe nĩ Mariga handũ ũngĩnjĩrire nĩ mere makwanĩrĩirie ũngĩnjĩrire Kamau ndiĩtagwo Maringa tondũ rĩu nyuma yaku ũkũrwo tũringe Maringa ũngĩnjĩrire nĩ Mariga thank you mwana thank you ndagĩtarĩ Eric Mariga thank you so much asante sana karibu sana na ukage kaingĩ ũkarĩria andũ aya akwa tarĩu no wabundithia kũrĩa mĩeke ĩrĩ opportunities of Africa youth opportunities nĩ angĩ wameta global opportunities for African youth asante thank you mũno reke tũkinyie hau nĩgetha tũthome mohoro ma thaa ithatũ thutha ũcio ndĩri twa ihũra aingĩre na tabarĩra ya Kĩmũrĩ.